Yes, karibu sana muno mwiroreri ngonyite ugeni ngihoka ukiri thayo ni nanie ndina thayo na ngakihoka Ngai nithite na mbere na gukorwo agikumenyerera ni Nyarari ya Murang'a ona nie Ngai nyamenyereire na hari na undu ngoretwo ngikumenyithia we mwiroreri o muthenya gwakia utuko gwatuka ngoretwo ngikumenyithia uhoro wigi kigomano kinene muno kiria gigakorwo ikihanika kuri ogwo kundu kuikeneta Ihura Stadium Murang'a County na kigomano giki ni kia mweri 7 8 na 9 na ni mweri uyu ukite na kiria urareherwo ni the Peniel Interdenominational Conference na nikio muthenya wa umuthi ndoka nigetha tumenye atiriri kigomano giki ri turareherwo no na nikia gwika atia na gigukorwo gigithia atia na nikio urona haha ugu gatagate ndikiri na mutungatiri twi nake haha ugu naguo mwena uri ungi ndikiri na muruna wakwa uria kwamba gukugeithia kamira tunyitite mugeni witu geni karibu sana ngatho cia mwanya Nyarari ya Murang'a nie Wambui Kanyaka uhoro tunyitaneire turi na Nyarari ya Murang'a nigetha tukorwo tugigutariria toguo ndigocokera ni tondu kigomano kiu ni tukoretwo tugitariria muthenya na tukauga ni wega ukaumira ndirakurire na ciugo cia kanwa ndirakwira ni uriaga irio cianda ukaigua ni wahuna ni withambaga ugathera no kiuria kiria ndirakuririe we mwiroreri ni kimwe tu irio cia kiroho ri uriaga ri na koguo ni wega uke tukaina hamwe na tukene mweri 7 mweri 8 mweri 9 Ihura Stadium na kigomano giki ndurerwo ati we uthomaga kanitheno kaneno ni mwitikia wothe mukristiano ukaituhoe hamwe nikio tukite haha na Dr. Mike kana Apostle akoro agitutariria atiriri Peniel na riu Apostle njukite kuri twire Peniel Interdenominational Conference niki weciriria atia kumita uguo na muno makiria ri niki giki mukoretwo mukirogo ndaigwiro gitwira ati ugukorwo no ndu uyu makiria ma miaka 47 tatutaririe nigetha mwiroreri twakorwo akimenya atiriri ahungiro aya to makoretwo makiaria horo wa Peniel Interdenominational Conference niki giki na kiambiriria atia. Thank you muno Wambui na Nyarari ya Murang'a kigomano giki gitagwo Peniel Interdenominational Conference na giki giokire ta kioneki Ngai yaheire mwaka-ini wa 2023 October na Ngai nianjariirie na ngeigua mwito na nie ndiari mutungatiri no wega kuga uguo koguo Ngai ni arageria mundu na akaigua na we wetika agaguteithia kioneki kiria Ngai yaheire oria kigomano kiu gitagwo hari kiugo Peniel ukionaga thiini wa kirikaniro thiini wa buku ya Genesis 32 kamuhari ga 30 hau no haugaga uhoro wa mundu witagwo Jakubu ari mwana wa Isaac na Isaac ari mwana wa kiraniro wa Abraham riu Jakubu ari rugendo-ini na family yake yothe na utonga wake wothe na agikinya handu hetagwo River Jabbok agiteithia mahiu make mothe ciana ciake atimia yake makire mwena uri ungi wa rui agitigwe wika na atigwe wika hau niho Ngai kirikaniro gitwiraga ati niambiriirie kugiginyana kuri andu maugaga kugiginyana na malaika kugiginyana na Ngai utuko mugima na agitoria handu hau tondu ni arathimeirwo ho na agicenjerio ritwa agitiga gwitwo Jakubu agitagwo Israeli na nikio muthi o mundu wothe handu aruma ni tugaga God of Israel Ngai wa Israeli imagine mundu wakinyire handu akigiginyana na malaika agikinya agicenjerio ritwa ati riu umuthi tugage Ngai ya Apostle Mike uguo niguo Jakubu ari na that experience no uguo niguo Ngai anyonirie ngiona ndi kundu twari kigomano kinene andu aingi muno no ri andu mekaga ni kuoya moko na iguru magithathaia Ngai na hau niho revelation yake oneki kiu yari atiriri ati ni turi koragwo tuki na igomano ta ici na igomano ici ri ciri koragwo na biashara imwe ti siasa ti kwerereria maundu maingi no undu uria munene urikikaga hau ni guthathaia Ngai kiu nikio gitumi giagitwo Peniel na riu interdenominational ni tondu hatiri na mihaka ya makanitha kana ya denomination ona refi na guruki kila mtu ako karibu pale tondu hani handu ha kila mundu
mundu ona utamenyanite na Ngai kila mtu ako karibu tondu niki andu othe interdenominational gutire kanitha ungiuga ati uyu niguo ra hold ni mwire wa Kristo wothe handu aruma ni mukatoleki ni muidi ciothe mukurino muangirikani mai maingi ayahudi ciothe othe me welcome kigomo-inĩ gĩkĩ. Nĩ waranĩirie na makanitha nĩgetha mweri 7 mweri 8 mweri 9 tugakĩgomana ihuro othe? Rĩu kĩgomano gĩkĩ nĩ tũkĩharĩirie Mũrang'a. Ĩno nĩ kaunti ya gatatũ na tũramĩta season 4 nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa kana. Nĩ tũkoretwo kũrĩa Nyĩrĩ, twarĩ Karatina, tũgĩthiĩ Kamukunji Stadium Nyĩrĩ County. Last year tũrarĩ kũrĩa Kĩrũgũya Stadium thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na mwaka ũyũ tũrĩ gũkũ Mũrang'a County. Yes. Nĩ thiũrũrũkĩte nĩ hungurĩte sub county ciothe cia Mũrang'a ngĩaranĩria na atungatĩri a makanitha tofauti pastors fellowships na nĩ ndĩmakinyĩire na ngameta na tukaranĩria nao ngamahe kĩoneki kĩrĩa ndonire koguo nĩ hungurĩte kũndũ guothe. Wow. Na nĩ wakorwo watũtarĩria kĩgomano gĩkĩ gĩtirakorwo gĩkuruhanio na uhoro wĩgiĩ wa kĩũteti na maita maingĩ mũtungatĩri nĩ tuonaga tarĩ thaa ici tũraingĩra kĩmera gĩa siasa kana kĩa ũteti na ona thaa ici nĩ ũkoretwo ũkĩona nĩ marathiĩ nginya makanitha-inĩ hihi nĩ tarĩngĩ hena maũndũ marageria gwĩka nĩgetha gũtigĩrĩra hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩ wakorwo harĩa Ihũra Stadium gũtirĩ ateti tarĩngĩ makauma na kũu na njĩra moke maingĩrĩte kũrĩa ũguo. Rĩu kĩgomano gĩkĩ ti gĩa siasa na gĩti sponsoragwo nĩ mwana siasa o wothe. Andũ arĩa arata na andũ arĩa ngoretwo ngĩmenyithia ũhoro ũyũ nĩo tũnyitanaga hamwe na tũkahota kũ-facilitate kĩgomano gĩkĩ. Wanasiasa mangĩũka rĩ, aya nĩ atongoria, tũtingiuga matigoke tondũ onao nĩ Wakristiano kana rĩngĩ makĩrĩ denominations iria mahũthagĩra. No provided mũndũ nĩ etĩkĩtie Ngai rĩ, o mũndũ othe nĩ welcome. Koguo kĩgomano gĩkĩ ona atongoria siasa ona moka nĩ me welcome tondũ ona mũndũ gũtirĩ mũndũ tarenda gũthathaiya Ngai. True. Ona kwĩragwo nginya ngoma nĩoĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩguo. Ndirauga nĩ ngoma, nĩguo ndauga ona andũ othe a mĩthemba tofauti to wana siasa, ahũri biashara, anini na nene, yuthi, kila mtu, kanini na kanene, ithuothe nĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na mũndũ wothe e welcome. Nĩ makaheo kanya ga kwaria? Rĩu kanya ga kwaria no gakorwo karĩ gakunderu mũno, no kũringana na arĩa othe magakorwo magĩkinyia ngwĩciria hĩndĩ ĩyo Ngai nĩagatũteithia tuone ũrĩa tũgeka no nĩ tũka-recognize andũ othe. Ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a nĩ tũhetwo kĩharo kĩa Ihũra Stadium, tũhetwo nĩ county government ya Mũrang'a. Nona nĩ wega kũmahe heshima ĩrĩa yagĩrĩire, koguo ithuĩ tũtingĩtengũra na nĩ tũkũmahe heshima ĩrĩa yagĩrĩire. Wow. Apostle ndaigua watwĩra nĩ mũrĩga gũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ mũrarĩ Kĩrũgũya na nĩ mũrarĩ Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Rĩu mwĩ Mũrang'a. Hihi tarĩngĩ ũrahũthĩra strategy ĩrĩkũ gũkorwo ũkĩmenya ndĩrenda gũthiĩ kaunti ĩno mwaka ũyũ, rita rĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ mwaka ũyũ, na nĩ kaunti cigana hihi tarĩngĩ ũbangĩte gũkorwo ũgĩthiĩ? Thengiũ mũno. Mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa nĩ gũthiũrũrũka kaunti ciothe cia Kenya 47. Rĩu twĩ kaunti-inĩ ya gatatũ. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, twĩna kaunti ingĩ 44 cia gũthiĩ. Na kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ atĩ Ngai andeithie tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ gwĩka harambĩ, nĩ tũgacemania na arata erĩ atatũ, kambuni igĩrĩ ithatũ iria ngĩ-approachaga na makahota kũrũgama na kĩgomano gĩkĩ. Andeithie at least ngĩka kĩgomano kĩmwe thĩinĩ wa mwaka. Rĩu ũngĩrora mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ kũmaanisha niĩ ndĩna mĩaka 44. Noguo no kũruta wĩra na wĩtĩkio tondũ wa rĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Hezekia thĩinĩ wa Bibilia. Maandĩko maugaga nĩ atũmĩirwo mũnabii na akĩrwo we nĩ ũgũkua. Na akinya gũkua rĩrĩa aheirwo ndũmĩrĩri, ũrĩa ekire nĩ ũndũ ũmwe, ũndũ ũyũ encourageaga mũno, atĩ erire Ngai, ririkana maũndũ marĩa mothe ndaneka hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩtũra muoyo. Na ũndũ ũcio tu kũririkania Ngai, maũndũ aneka akĩongererwo mĩaka 15 agũtũra. Rĩu onani kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai nĩ atĩrĩrĩ,
gwika o conference imwe thiini wa mwaka koguo ndina miaka ingi 44 ya kuruta wira wa Ngai ko uti kundu ndirathi niguo ndirathiururuka kaunti ciothe cia Kenya na hau uguo no ndigithiaga nja ndirigituraga guku koguo kiu nikio kirikaniro giakwa na Ngai ati nginya ku identify county ria ndirathie nie ndiiraga ati ria county nguthie ni nyingiraga mahoya-ini na Ngai kuri uria akirietaga gacira ngamenya ni county no tuguthie no riu ngirora thiini wa mandiko maugaga atiriri Jesu riria atumaga andu mathie makahunje tondu ithuothe twititwo tutambie ndumiriri ino njega na amerire arutwo ake mwambiririe Jerusalem muthie Judea muthie Samaria riu nona mau ni matura maria marigiceirie alafu kuma hau akamera mucoke muthie kuria kungi guothe thiini wa thi riu ni ndambiriirie Jerusalem tondu gutu ni Nyeri kuu ni kuo mucii iria kuhiriirie Nyeri hau ri no Kirinyaga koguo ngithie Kirinyaga kuu ni Judea riu ndi Samaria koguo ndakuga kwambiriria na Mount Kenya region riu Samaria tutiagika riu kuma hau mandiko maugaga tutamburuke o kuria guothe riu no njigwe Mombasa kana kuria Marsabit o kuria guothe Ngai ari tuteithia na ndiguiga ndukorwo bangite hi taringi kuria uguthie mwako so that means ona ndui kuria ugathie next year thai cithio kuria nguthie next year no ni turahoya na Ngai ni agututeithiriria tumenye ni kutuguthie merigenda kumenya haria kabere tukiambiriria ri riria waheirwo vision kana kioneki ri wauga una ndwari apostle uguo wetagwo umuthi hari undu wekaga no nyende hihi twire muthikiriria niki mwiroreri witu niki wekaga hindi yo ndaigwa ndagia na interest ya kwenda kumenya uguo na ningi ni twaria kaundu kangi haha ka wambiririe Judea na ni njui njiguaga andu makiuga munabii ndaiguagwo kwao no nginya ukorwo he muritu maria wacemanirie namo ukiambiriria tondu o undu wothe wi mwega kana wi muri ni ukoragwo na miambato na mikuruko no thengio muno yes ni ndauga nie ndiari mutungatiri ni Ngai utuaga mundu mutungatiri na mwito uria Ngai aheire before riu hindi ya mwito ucio ri nie ni ngoretwo ndi a professional I am a trained economist koguo thiini wa bururi wa Kenya I am a qualified economist I am a qualified certified public accountant of Kenya I am a certified financial analyst in Kenya I am a project manager globally so ndinatukuvia tuiganona koguo ucio niguo wira uria ngoretwo ngiruta nginya umuthi no ndirauruta tondu ndirahunjia ri Ngai no kundu mandumire aheire wira ungi muingi no ndanjirire ndigane na uria koguo nie no ndiraruta wira ongitungataga Ngai koguo ona riria ndirenda kindu nginya tubeca twa gukiruta wira to nginya mundu agakorwa ni arakiruta hapa na pale na ndi nginya nie ndirahura nginya biashara koguo ucio niguo wira uria ndiraruta ndarutaga ni ndutite na makambuni maingi na nginya riu no ndiraruta wira koguo hau niho ngoretwo ritana kuhunji nima ni ndambite kurega ona kigomano kia mbere kuria thiini wa stadium ya Karatina Ngai ahete nginya namba ni andu igana makate kigomano kiu na akinjira ni andu 10,000 magacemania kuu na ndathiururukaga sub county ciothe kuma kuri nginya atongoria county mwena wa thirikari nene thirikari ya county na kuthie kuri atungatiri othe thiini wa sub county ciothe ngimera kuri andu 10,000 magacemania kuria Karatina stadium na nini ndirahariria kigomano kiu na undu ucio andu 10,000 ni magacemania kuu matiakoragio matarire ri kuri umwe umani atiriri kuri umwe wanjuririe atiriri anjuririe kana ni ndahariria crusade ngimwira ni ndahariria crusade na hau haitu no ndi yari miaka yate tene akinjuria no rauga ni uga andu 10,000 ona ndajokeria undu ungi koguo ngimucokeria riu ndakinjuririe undu ungi na no tondu kuri undu wari thiini wakwa ni ndagwetaga namba iyo na kigomano kiu giakinya Sunday mweri 14 April 2024 andu ni gwetha methaga gwa guikara na twasetete hema ciiganeirie andu 10,000 na magikira we koguo
hau niho twambiriirie na nikio ndagire na confidence ya guthie Kirinyaga atungatiria kuu na wana biashara na andu aingi makenyita guoko na tukigia na undu wari muthaka muno. Moritu mari maingi. First of all, hari rejection. Andu magakuhuthia makona nduyona mundu angindora uguo no ecithie ukigua kigomano kinene mundu ethaga mundu ina gataka nene kana taka umiru ka public opinion no riu nie ndikire na kau no Ngai ni andeithĩtie uria conviction iria heire niyo ndirarumirira. Undu wa keri hari andu ona matetikagia nona ngirehe andu 10,000 hamwe na gutire ona mundu ona umwe ndarihite nginya ciringi nigetha oke na andu 10,000 ni moka ni ndagire na mbara nene muno ni undu wa siasa wana siasa ni meciragia na ni ndatumanirwo muno na njira nene muno ati no nginya ndangathe msimamo thiini wa county ya Nyeri niki ndirenda ku mwambia kumaheha hu marona torenda giti uguo niguo kwari koguo ni changamoto ingi ndagire nayo na nginya thiini wa kanitha ngigia na atungatiria amwe meyuragia ciuria atiriri uyu ri ti kanitha munene muno arenda guka kuhingura after arehe andu acio othe hamwe turwo ni acirika yes koguo hau muno kuri aria makinjirite tukirio hamwe no tugikinya haria nie ndiamonire no Ngai ni andeithirie tondu ari ingi ni aria mokire all the senior clergy in the great county ya Nyeri othe twari nao na noguo ndekire nginya kuria mwena wa Kirinyaga county atungatiri kanitha nyingi all the senior clergy na atungatiri othe ni manyitire mbaru na njira nene muno koguo changamoto ciariho uhoro ucio ni ndagutariria wa siasa uhoro wa rejection agi nginya andu aingi gukuhuthia na makona tora mahenia makona ta kanitha urahingura koguo hari na challenges ta icio ndagereire no Ngai no ugiteithagia mundu bala-ini agwitite ni akuonagia gacira ga gufuata. That is true. Undu ucio bara icio arahurwo nyingi uguo ri handu ha kumucokia na thutha ri ni ta bounce kumuikia iguru. Yeah, that is true. Nikio murango mundu niguo na hena kaundu ndathoma na Dr. Mike mundu gwitwa Wambui ndagitari ndaigua akiuga ni abangite uhoro wigie the next 44 years miaka ingi eguka ni aramenya ni ngakora na kigomano mwaka uroka miaka ingi eguka ona ngejuria next year abangite gugeka atia tigana ikombire ndathie kunene next year so ndagitari ri nduramenya kana ni Mombasa kana ni Nakuru kana Ndoi Ngai andu magithumo Mombasa Eldoret kuu ni kwa ndithiaga but the fact remains we na diary ya the next 44 years diary ya 44 years eho hekiuria turorio na ni ngukwira turorio muno hindi no twari uhoro wa the winter denominational conference of atiriri to muratinda mugitwira owi andu he to ndiraigwa mukiugo ni mwaka wa gatatu maroka Murang'a na makoretwo county ingi igiri na no maguthie igiri andu aya ri ni mbeca iriku ici cia kanitha marahota kuona gutwara kiugo guku na guku ni amamanyitite ni amethutha who is behind you ni amakunyitiriire nigetha ukorwo ugitwara injiri haha na haya very good ni ndagutariria Wambui ndina arata ingi a kanitha arata acio ni manyitagirira ni onani no ndirathukuma ndankwira ni ndutaga ni ndi mwana biashara guku Nyairobi ni ndutaga biashara nyingi we na no ndiraruta wira icio no mbeca cindeithagiriria gwika atia na nie na family even my dear wife she is also working, she is a business woman and she is also working koguo kuri uria Ngai atuteithĩtie ta family this is a way of giving back number 2 Ngai agacoka agatuhe arata ingi a ministry no Peniel Vision Network tondu yo niyo kiu nikio gikundi kiria tuhuthagira tuli na andu ta 18 18 of them acio ni matunyitaga mbaru na riu ta hindi ria twari kuria Nyeri ni twahorithirie mubira tugihorithia mubira wa county ngima na county na thiini wa mubira ucio ri twanyititwo mbaru ni makambuni 12 koguo ciothe ni ma sponsoraga mibira iyo in fact ndeciragia ni igukorwo very expensive
I ended up contributing 0 shillings. Wow. Ni andu aria othe matunyitite mbaru koguo uria ithuĩ twekire no gũgĩthiĩ harĩa kũrĩa Nyĩrĩ na kuhakikisha ni twa facilitate na kambuni icio ciothe ni ciatũungĩte mũkono. Koguo twĩna arata aria metĩkĩtie ũhoro ũyũ mwega na nĩ makoretwo makĩrũgama na ithuĩ na indo iria nyingĩ cost nyingĩ kũrĩa ithiaga Ngai nĩ atũteithĩtie tukahota ku-invest na indo ta icio ta indo cia tents, ite, sound system, screens, indo icio ciothe twĩ nacio. Koguo tutikoragwo tukihaya kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ. Over time Ngai nĩ atũteithĩtie na tuka-invest na tũrĩ icio nĩ indo citũ. Koguo ithuĩ no kwĩrehe twĩrehaga kana tiga riu kuhunjia injiri gutwara Murang'a, Kirinyaga, Kiambu kuria kungi ni murutaga charity work tari for example guthomithia ciana muteithia andu angi murutaga reke ngwire Wambui personally andu aria mandorete iguru umuthi ungikwira ndikwenda kumetara no ni andu aingi muno ni tu teithagiriria haria twahota kuringana na hinya witu haria ukinyite twina ciana nyingi muno high school na colleges na ni turateithia very many orphans na andu aria angi matehotete noguo Ngai atuteithĩtie gwika koguo wira wa Ngai ni aheaga provision where there is a vision God always gives provision. Yeah, that is true. Na turi hau mutungatiri gwiciria taringi he mundu wi hau na no arigwa ati guturire kigomano giki ri nikio nyitaniri na andu othe ya kanitha kuria mathoma hiwe taringi utungataga na kanitha uriku no wega taringi no wega ututanathi na mbere akorwa gitariria mwiroreri we utungataga na kanitha uriku tondu ni twirire kigomano giki ni kia makanitha mothe tondu giko githoma kanitha ciothe. Thank you so much. Hau ni uhoro wa ma ngika kigomano kia mbere ni ndiari mutungatiri na ni ndamwira uguo in fact ndarugamire mbere ya andu more than 10,000 people mundu mwanjitite pastor Dr. Mike ngimwira hapana nie ndire I am not a pastor, just call me brother Mike na ni no guthie haria na hunji tondu ndiagite mwito wa gutuika pastor na ni njugaga I am also not one. Mwito wakwa ri mwito wakwa he kindu gitagwo the fivefold ministries na niwega andu kumenya you cannot fit everybody in a church is not a pastor. Hari andu metitwo gukorwo mari Ephesians chapter 4 kuri andu Jesu Kristo aheire wira wa gutuika apostles, hari andu Ngai aheire gutuika prophets, age pastors, age evangelists na age teachers. Itagwo the fivefold ministry. Leu apostles re Ngai ni amahete murigo wa mwiri wa Kristo not just where they fellowship. Acio ni andu aria mathiaga go strengthen mwiri wa Kristo. Taringi atungatiri area fulani kungiko kwina uhoereru wa undu fulani akamarehe othe hamwe akamariria kiugo kia Ngai na Ngai akamuteithia na undu ucio ukarahuka na ugathi na mbere. Ngai agateithia ati ni tukuhota guthii gwika conferences ta ici tureka. This is a good example. That is an apostolic ministry. All right? Aya wabi haria mundu etagwo munabii ni andu Ngai tiga nabii ya maheni ndiraria nabii aria ama Ngai ni aheaga Ngai andu gift ya unabii ati ni akuhota kuratha uria muturire ugaikara matuko maroka rucio rugakorwo ruhana atia Ngai akahe mundu kiheo kiu ya kuhota kuratha maundu ta mau ko kuri andu metito makome prophets, pastors ni andu aria makoragwo Ngai amahete kiheo gya gutungata ng'ondu in the four walls ati ni akuhota kufuatirira ng'ondu akahota kumenya mushirika uyu ri kwao kuhana atia ni thina uriku aragerera akarugamaga kimahoya aginya agioka hindi ino engi no mararugama nake. That is the pastoral grace. Neo ni gift. Hari mundu etagwo evangelist. Evangelist ahetwo wira wa guthii kuhunjia kuria nja na wira wake uria munene ni umwe, converting people to become disciples of Jesus Christ. Koguo uyu abatara guthii kuria andu aria ona matare maigwa horo uyu mwega akamahunjiria na with one motive andu aya makorwo me disciples ya Jesu. Okay. Then hari andu metagwo teachers of the word
uyu ni mundu guka aguthomithia kiugo guo enye kiugo to ire uthomaga ukaigwa ni wagia nota munene na mwandanduku koguo nie ndire in the apostolic ministry I have that apostolic gift no Ngai ni atuteithĩtie tuli na kanitha witu na tuli na atungatĩri angĩ arĩa tutungataga nao kanitha ũyũ witũ wĩtagwo Nairobi Peniel Encounters Church Nairobi Peniel Encounters Church na uri kuria thiini wa mucio wa Nairobi kuria Rwaraka tutire branches yo nemwe no umwe maybe over time Ngai ni ari tuteithia no tutire tulagia na any branch yes wow mbere yo ndari kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya yes niĩ njoe mũhunjia na mũhunjia niĩ njoe mũtungatĩri na mũtungatĩri we oria wa kũhunjĩria ndĩramenya nĩ makoragwo na ngathĩ kũrĩ arĩa makoragwo marikĩire kiugo-inĩ ndiroĩ by the way ndamenya ũmũthĩ kũrĩ arĩa makoragwo na wĩra ũcio wa apostolic ndigĩrĩre nĩ wagarũrũka ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa Jesu Kristo ndamenya ũmũthĩ njĩtĩkĩre acio ndiroĩ nĩ ngatho kwĩ Dr. Mike umenyete kũhunjĩrio nĩ batha we rĩu wona twauma Mũrang'a tutanoka gukinya kuhaririria kigomano kiu kingi tondu gigaikorwo o next year haha gatagati-inĩ rĩ gukorwo kuruta wĩra ũrĩkũ wa ministry rĩu hau niho ndauga after kigomano kia mbere Ngai nĩ atuheire kĩoneki kia ku establish kanitha ũrĩa ũrĩhanaga tarĩ guo the base ya ministry yakwa as an individual all right so nikio twa establish ile kanitha it came through a vision ti ule mundu eiraga ati uthio establish nyumba na hau ukombare na wikare it was a vision Ngai aheire na tuki establish kanitha na riu thiini wa apostolic ministry kanitha tocio usabaga as a base ati kuu ni kuo riumaga kiugo ni kiugaga atiriri that anybody who goes to take a message they must be sent so in the book of Isaiah they must be sent so okuria kuothe urauma no nginya ukorwo utumitwo kuma handu na kuu ni kuo aria tutumagwo kuma ni Nairobi Peniel Encounters Church aya in between in the interdenominational ministry ni twitagwo kundu na kundu ni twikaga missions ni tuthietie kuria Busia kuria border ya kuria mwena uria kundu gwitagwo gwitagwo atia ni kuria border ya Busia ndi Uganda Malaba ni tukoretwo kuria Malaba ni tuthiete tukahunjia ku as Peniel Vision Network ni tukoretwo kuria Karatina kuria Mukorwe-ini ni tukoretwo kuo ni tukoretwo guku Nairobi na ni tukoretwo Thika koguo ni tuhunjangitie in between no turutaga wira wa Ngai as an interdenominational tuganyitanira na atungatĩri tofauti na tugeka wira tocio wow akigomano giki gikuku county ya Mũrang'a ri ni gya thikũ ithatũ kena tariki 7 8 na 9 thiini wa thikũ icio ithatũ ri taringi ni mugayanĩtie mukamenya tariki 7 ma nimo maundu maria tugakorwo tugika 8 uu niguo tugakorwo tugika kenda tukirikiriria uu no niguo gakorwo kihanika yes kigomano kiu kiribangitwo na ndukũ icio ithatũ muthenya wa mbere hari undu tugeka guku Mũrang'a ndiũĩ kana ni uri wekika ni tondu ni tukauma oha tuli ngwatanĩro na atungatĩri othe guku Mũrang'a ni kuri handu tukwa identify ta haha Mũkũyũ nigetha ithuothe tugeka kindu twitaga Jesus March thiini muthenya wa Friday muthenya wa mbere Jesus March ino ri tukakorwo na band iria igatutongoria na turumbeta na coro na inanda iria ciothe tugakorwo nacio na migambo na nduci tukandamana ithuothe twerekeire kuria kiharo kia Ihura Stadium kuma Mũkũyũ nginya kuria Ihura twakinya thiini wa kigomano kiu hau niho riu twambagiriria session muthenya ucio ugakorwo na session ithatũ session ya mbere ni tugakorwo na worship tuga anything tondu original vision Ngai amirehire ati ni tugathathaia Ngai ni tugakorwo na worship ni tugakorwo na kiugo kia Ngai tuthie iyo session igakinya kindu thaa 7 kuma thaa 3 nginya thaa 7 then kuma thaa 8 nginya thaa 11:30 ni hagakorwo na session ya keri
igakorwo na guthathaiya igakorwo na kuina igakorwo na kiugo kia Ngai tulikie session ya keri ya gatatu ikambĩrĩria thinacara nginya thaa 2 mathaa merĩ aya nĩ nginya gatuma nĩ nginya gatuma nĩ kũinũka gũtirĩ kũinũka no tutigacererwo mũno thinacara nginya thaa 2 the same fashion na nĩ twĩtĩte aini tofauti na tungatĩri tofauti gũkũ tũraina rĩ hena an interdenominational praise and worship team tuoire praise and worship members kuma different churches kuma gũkũ Murang'a na makoretwo magi practice hamwe for the last 10 weeks makoretwo magicemania meharĩrĩria-inĩ o harĩ ũguo rĩ nĩ twĩtĩte aini moĩkaine no ndikwenda kũmwĩra thaa ici tondũ na nĩ ndĩ mũini na tũringithĩrie rũmwe koguo nĩ kũrĩa ini twĩtĩte na nĩ magakorwo grace occasion iyo session ici cia kiugo kia Ngai rĩ onacio gũtirĩ ĩmwe gacokerwo nĩ andũ erĩ nĩ ndungata tofauti cia Ngai twĩtĩte kũhunjia thĩinĩ wa sessions tofauti muthenya wa Saturday nĩ muthenya special nĩ tondũ muthenya ũyũ nĩ muthenya wa wanarika session iyo ya mbere ya kuma kiroko nginya thaa 7 iyo ikoragwo ĩrĩ dedicated for the youths only ayuthi makegangara kũu na kiugo kia Ngai makaina na magakena harĩ ũndũ ũcio nĩ tũraruta wĩra na all the tertiary institutions thĩinĩ wa county ya Murang'a tũrutĩte wĩra nĩ tũrĩ na Murang'a University nĩ tũrĩ na Kiharu Technical harĩ na Kiharu ĩngĩ harĩ na Mishuki Technical nĩ kũrĩ na college na Gatanga Technical hena college ta 7 iria turaruta wĩra nacio no the nĩ magoka koguo nginya youth arĩa angĩ othe me kanitha-inĩ onokorwo nĩ warĩkirie cukuru angĩ me high schools nginya teenagers othe iyo nĩ session yanyu Saturday mweri 8 kuma thaa 3 nginya thaa 7 na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ũgakorwo akĩaria nao ayuthi tũtiĩkaga ũrĩa twĩkaga atĩ nĩ kũhunjia nake at session inomo nĩ hakoragwo na panel discussion o ayuthi aya rĩ makauga maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria mũno ũndũ ta for example mental health issues nĩũramenya nĩũramenya airĩtu na anake nĩ meitaga atĩ kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere ũkona mwanake mũnini ka mũirĩtu mũnini nĩeita ũcio nĩ wa mbere mental health number 2 nĩ twaragia maũndũ ma careers ũgakora kũrĩ andũ mathomire no matirĩ mona opportunity nĩ twaragia ũhoro ũcio wa careers number 3 tukaria ũhoro wa the job market the job market ikoretwo atia nĩ kũrĩ tips mũndũ angĩoya haha na harĩa alafu a succeed number 4 harĩ ũhoro rĩu wa kwaria maũndũ ma ũngai anake rĩ marũgamĩire ha airĩtu rĩ marũgamĩire ha maũndũ maya ma ũngai mbeũ njĩthĩ ĩngĩaga kũhĩmbĩria ũngai rũciũ gũtirĩ kanitha nĩma gũtirĩ rũciũ gũtirĩ kanitha koguo nĩ tũrenda twĩre mbeũ njĩthĩ onao kũrĩ session iyo twambe tũgĩe na ihinda rĩa kũrania kwaranĩria koguo yo ti normal session iria twĩkaga ici ingĩ iyo nĩ kwaranĩria na andũ meitũrũre andũ morie ciũria tũgĩcokagia iyo nĩ session ya wanarika then session 2 ya Saturday nayo noguo igakorwo rĩu iyo tigakorwo ĩrĩ ya mũndũ o wothe tugacemania hau tũthathaie Ngai tukorwo tukĩina wega tugue kiugo kia Ngai na tũmerĩkie then session ya mũico ya Saturday thinacara nginya thaa 2 then Sunday mũthenya wa gatatũ kuma thaa 3 nginya thaa 7 gũtirĩ ũndũ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere Ihũra Stadium tondũ ithuĩ nĩ tũkaga na missioners more than 100 tũkũrehe andũ Murang'a more than 100 from outside Murang'a magakorwo gũkũ magakorwo magĩkoma Murang'a magakorwo makĩrĩa breakfast Murang'a kuma Friday nginya Sunday andũ acio othe tũgoka nao about 100 to 200 people tukamatũma Sunday makanitha tofauti tukagayania andũ mathii makanitha tofauti na mahote gushiriki na andũ a Murang'a makimetagĩra kĩgomano okay nĩ makametĩra kĩgomano no bata nĩ gushiriki nao nĩguo
nigetha na ithu tuigue warmth ya Murang'a twi guku Murang'a koguo Sunday nginya thaa 7 gutiri undu gakoo githii na mbere ihura andu othe magakoo makanitha aria andu magakorwo stadium peke yake ringi ni andu technical aria magakorwo magi sound system makihakikisha maundu mothe mesawa nigetha tukinye haya thaa 8 cia kinya makanitha mothe na ikari othe ya Murang'a othe turacemania ihura stadium kuma thaa 8 nginya thinacara iyo ni session imwe peke yake nayo niyo climax hau hagakona kigoco ndirenda gukwira no andu ni meharirie niguo ni kigoco na guthathaia Ngai koguo iyo niyo session igakorwo iri itu ya muico na kuma hindi iyo ithu ni tukauma Murang'a oko ni tugacoka Murang'a after 44 years mutweterere ngwetagirira uthie riu na mbere tondu ni ndaigua uria thiko ici ithatu ibangirwo Wambui riu nguigua ngienda o athi na mbere uge kuma hau ni wanguciragia taringi ukuga riu kuma thinacara turaringiriria ta 4 wow koguo mwiri uyu no wakigwa uria tukorwo tugutariria thiko ici ithatu no igua uria cigi classify tu kuri na mathaa kwi we Gen Z no wakimenya haria ugakorwo ugiukira we muciari no wamenya haria ugakorwo ugiukira no muthenya wa Sunday ni kila mtu ukakugosha guthathaia Ngai ndiona ta ngatira muthenya ono mwe muingi muno na ni wega twaririe aciari aria kwanza mena ciana nici tondu wira wa maciana nyingi ni ciurite makanitha-ini Dr. Mike zikorwo tugithi kanitha na to ciana ona andu agima namba nene namba njega ni yumite makanitha-ini na rimwe makaragia uru makauga we left church but we didn't leave God ni magoka nigetha ona mundu acokerere Ngai na nigetha aigua atiriri haria hagirire tondu uguo maumite makanitha mundu ni agoka agae kiugo kimwe tukiria kimucokia kanitha arumagirire na muno makiria ri aigue Ngai no amumenyereire tondu na riu matarathi kanitha na matiga mahutateire Ngai ndari aramahutatea Ngai no amarorete bururi uyu witu wa Kenya ndarora ni urabatara mahoya na njira nene muno na to uteti by the way turoragwo uteti he icio wa gweta ya ikuo njuragano ire iguru muno nginya cia andu aria me ndugu me family ino mamundu na mutumia ni moragana icio na nicio njuru muno nginya gukira uteti ire iguru muno mbeu njithi nao ni wacio urathiuka kiroka igua ni mathie magera na ngero makorira ndawa-ini cia kurebia njohi bangi yendagio muthenya no tuko na ndire rikera nyuo nginya ni iritu anini ni ugukorwo teithĩtie ciana citu cia Murang'a muno nake Ngai ndakanareke kuguru guku gwaku haria kuri kinyaga ndakanareke ugateretha ugwe amen akunyitagirire ndakanareke ritho riaku rithie ricemanie na ndomba njuru na ndakanareke meciria maku mahindicane tondu ni wikite wega utangikorwo wina undu ukwenda kuongerera nigetha tumenyithie aikari a Murang'a muthenya ucio munene na mwega by the way kuma Keno guka Murang'a ti kunene tigana riu kwageire ngari ritene andu mathia maguru uguo ndina ma urehete kigomano kiu tauni ya Murang'a nigikuhota gutaha mundu wothe umite Kianda Murang'a ya Kianda na Murang'a ya Rugongo tondu haha niho gatagati ungikorwo wina ciugo cia mwisho cia kumera no maririe nigetha turikie thank you muno na aikari othe a Murang'a wana biashara othe na aria othe mokite Murang'a ni undu wa either uruti wa wira kana guthoma ni ndiramwitira kigomano kiu Peniel Interdenominational Conference Peniel ni haria Jakubu acemanirie na Ngai na akihota thutha wa kugiginyana utuku mugima koguo ndirenda kwira andu atiriri haha ni handu haria ithuothe no nginya mundu urienda kurathimo Jakubu ari bara ndari gwake acemanirie na Ngai oete kibari giake na agathie na andu ake koguo mundu wothe ukenda gucenjerio ritwa ni ndiramenya na ngetikia Ngai ni acenjagia maundu kuri andu manyuaga bangi magatiga kunywa bangi kuri andu na iretu maingirite thiini wa maundu maya ma lesbianism makauma maundu-ini mau na makorwo kaimana kuri andu ona anake mari maundu-ini maya ma LGBTQ homosexuality maingirite maundu-ini mau na makaigirio ni ngoma magatigana na maundu mau kaimana hari andu matari mamenyana na Ngai makaugaga ati gutire Ngai muthenya ucio ndirenda kumwita mithenya yo etatu ni ukamenya ni kuri Ngai matuine na andu othe a Murang'a wana biashara wote na aria maumite kundu tofauti umetoka mahali tofauti umekuja Murang'a
kusoma ama kufanya biashara, nataka kuwaitia hiyo conference. Ngai ni agacenjia situations citu. Hari andu matuire no kia munene muno. Na tondu Ngai ni murathimani, nie ndereirwo thina-ini munene muno. Na riria Ngai andeithirie thiini wa githomo, ona ni ndahotire kurugama kuri andu matuire ukia-ini munene. Ni ndingienda muke hau pendu hetagwo Peniel, na maritwa manyu makauma macenjetio. Kuma muthini ukauma kou gitagwo Gitonga. Kuri mundu goka kou ari murwaru akauma kou akiugaga nie ndi muhonie. Kuri Kionje gigoka gi Kionje maundu-ini tofauti, na akauma hau mundu mugima. Ndamwitira inyuothe aikari a Murang'a, kila mtu ambaye anaishi Murang'a, even the neighboring counties, mimi ninawaitia hiyo conference kubwa, kongamano kubwa. Ihola Stadium, all roads leading to Ihola Stadium, 7th, 8th and 9th of August 2026. Tuonane pale. Wow. Tanarikia tuhe social media handles. Kwena ya Peniel Interdenominational Conference na ya Dr. Mike. You can tell them. Yes, ugenda kuona uria tukoretwo tugika thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. No tufuate nenda-ini cia ukinyaniria hari Facebook page etagwo The Peniel Interdenominational Conference. Umiandike yo the full The Peniel Interdenominational Conference. Then hari page ingĩ ya Facebook etagwo Dr. Mike. Iyo ni yakwa dr.mike, na ni ukuhota kuona uria twikaga. Na thiini wa TikTok ni ugutwetha The Peniel Interdenominational Conference, na YouTube onayo utwethe at Peak 2024. Thank you very much. Thank you. Na tutanarikia na nyarari ya Murang'a, nyina nie Wambui Kanyaka uhoro ngenda kunyita Facebook, TikTok, kila mahali social media itaga Kanyaka Uhoro TV. Na oringi ndirakwira tugacemania mweri 7, mweri 8, mweri 9. Nyine nie ngakorwo ona nyarari akoya kigoco ngamukiria tondu riu ndingikihokera gukuya icio muno. Ngakorwo ngiamukiria na ni tugakena hamwe. Ndukanatire reke twike ndukaneragwo muikari wa Murang'a ni uwi twona kurehera ndeto nyingi muno, na tutire twa kurehera ndeto cia matuhugu. Koguo mweri 7, mweri 8, mweri 9 uyu turorete wa 8 ni ugakinya Ihura Stadium tugoca watheru hamwe tulikie na nyarari ya Murang'a. Thank you so much. Ni mwero ndikwenda gucambicura tondu ni mwake igwira na matu manyu. Tariki ni 7, 8 na 9 handu ni haria hetagwo Ihura Stadium guku ni county ya Murang'a. Tuke tuthathie tugoce watheru na tukiigue ona marohori tukiria ndu sote. Ni njitagwo nyarari ya Murang'a ndi nicio kinyaniria gwothe. Thank you so much. I love you so much. Thank you. Niguo? Vile imefuro vizuri? Sana. Imeenda poa? Sana.